Ngathoka kwa mukira mwena wa studio toguo arikia gutareria ne Matui county namba 20 ino ni county ya Kirinyaga na kuria tukoto kinyitanira na ikari na aciari makoro magitwira gikiro gia githomo thiini wa tabarire ino itu ya uge waku na tukoto kinyitanira nao makoro magitwira kuringana nao gikiro gia githomo gikoro gikinyite ku na ringi kuri maundu mangiko ne thirikari nigetha gutigirira ati githomo ni giathie na mbere uria kiagirire twanjiririe maritwa no twire kuringana nawe kwiririo twambiririe maritwa no twire kuringana nawe gikiro gia githomo kihana ate bururi-ini. Gikiro gia githomo ritwa ni Samuel Maringa Ngoci witu ni Kimisa akatuge githomo kithukiire kiathukanire kuma twara kirathi kia kenda takoro githomo ni giacokire o bara kiari standard 8 githomo ni gikoro kingi kiega no by this time githomo ni kiathukanire piu ni undu wa form 1 yacokire primary ithenya riethie secondary riu aciari makiukorwo ni momirwo muno ni uturo wa githomo na mbeca ikiingiba muno thiini wa cukuru riu tukuuga takoro thirikari no icokie githomo uria kiari at least ona no tubuthirwo ithuĩ turi aciari tugithomithia Nikathoreka tunyitane na mundu ngi nake atwire brother karibu guko Inoro twire kuringana nawe gikiro gia githomo guku bururi-ini kihana atia na ringi thirikari yagire guko ikirora ki kindu kia mbere ritwa riakwa njitagwo Enoch muikari wa Kirinyaga Kutus Kabare ward gwenda kuga boro wa kithomo ciana citu ni cafite kindu kia mbere because the new transition from the old version ni koretwe na mathina maingi muno no ria tugaga ni ati ndonge introduce undu mweru uria mukuru utarikitie system yaguo kwoguo the timing ya thirikari itiana time wega tondu ti undu wothe mundu aringagiriria ta ndawa ati no nginya unyue uria twabingagwa maniuru tene tukinywa ndawa cia miti ugu nigu ciana citu itundiririe system ino njeru itena nginya uigiririkio nomwe such that ona mwana urakorwo na nginya ndumenyaga resort ciake ekite atia ena marks cigana kogu ciana citu aciari ona nginya okiriva school fees ni urarigwo atiriri performing ya mwana uyu ri ukamiona atia kana atia ai tondu baria turi tukinyite bandu ba gukorwo ati afatari tucoke system iri ya nguru tondu ino njeru nginya no kireba school fees mwana ni ukoragwo kiuria atiriri tariu rindi no maracagura subject iria maracagura maria me grade 8 makithi grade 9 ni gukoretwo na mathina maingi muno mwana kiria aracagura ona ndena no hau yakyo akirite ki ona mwana nduramenya agatuika ki after arikia kithomo giake hamaritwa njitagwo na Hasori Nyaga mikari wa Kutus kuringana na uria irathi ciakitwo ndirona ta implemented kuringana na uria system yambiririe no kuringana na kahinda ga thiru ka 844 ni kwari kwega tondu mundu ni amenyaga wakinya standard 8 urathi form 1 no rigu tire na mwerekera ona mwe ciana iraneo maundu maikarite uguo matire na mwerekera ona hanini ngona thirikari ni yabati ni gucenjia icokia andu system ine ya nguru ya 844 Sasa basi zinaonekana sasa azipeani. University pia wanasema vile pesa walikuwa wanapewa wanafunzi siku hizi wapatiwi. Ile mikopo walikuwa wanapatiwa ya university siku hizi wapatiwi. Unaona sasa wanafunzi kuna shida, wazazi wako na shida na ukiangalia economy nao iko chini katika hali mbaya, tuko katika hali isiyo nzuri. Sasa vile ningesema tungeomba tu serikali iangalie mambo yetu economy iko nzuri na tujaribio basi tuone ni aje. Ucio ariguo uge wa ikari county-ini ya Kirinyaga aria makorwo magithie na mbere na guthathaura megie githomo na mauga ati kuringana na thirikari na nyitite miothe magire gukorwo na kanya kana gukorwo magithie na mbere na kugacirithia githomo toria kiagiriire na nigetha mundu wothe akorwo akiiganira na githomo. Handu-ini ha Inoro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku.